Itwacokereria ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri niyo UN ikoretwo ikiuria mabũrũri matiganite thiini wa thi mageri uria wothe mangihota mahande miti miingi ta uria kungihotekeka iri ta njira ya kuguna muingi wa mabũrũri maya matiganite. Bũrũri wa Kenya naguo timutige na thutha na kampeni ya uhandi wa miti yanjiriirie na iguru igitongorio ni President Uhuru Muigai Kenyatta uria ukoretwo akianjiriria mitaratara itiganite ya uhandi wa miti na gutheria maria maturigicĩirie. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri niyo UN nĩ ũrĩtie mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ magarie kũhanda mĩtĩ mĩingĩ tondũ nĩ ikoragwo ĩrĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Bũrũri wa Kenya onaguo timutige na thutha. Mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku, President Kenyatta nĩ arugũririe ũhandi wa mĩtĩ gũkũ Nairobi, mũtaratara ũrĩa ũgũthiĩ nginya matũũra-inĩ na itanya rĩa kuongerera ũingĩ wa mĩtĩ bũrũri-inĩ. Indeed, the late Honorable John Michuki, in his own words, said, and I quote, "A nation that ignores its environment has no future," end of quote. And what he meant is that the future is not in the concrete spaces, the future is in the green spaces bequeathed to us by nature and God. What may appear as progress, but at the expense of the environment, is not what we call today sustainable development. Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa thĩinĩ wa thĩ marĩ iharo irĩ na mĩtĩ gatagatĩ ka mĩciĩ mĩnene, na President Kenyatta augĩte nĩ tũkũgitĩra iharo ici na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo. Green spaces like the one we are relaunching today are the lungs of the concrete city, and lungs help us breathe, and scientifically green environments make our concrete cities breathe. Green spaces improve on the quality of air in the city and expunge the toxins emitted by our environment. Araragia arĩ Michuki Park kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa arugũrĩtie mũtaratara wa kwanjia gũtheria kaunti ya Nairobi na kũhanda mĩtĩ. Kamukunji, for instance, is the place where the national question on Kenya's independence was posed and debated by Africans. Uhuru Park and Jamhuri Park bear similar historical significance. Our parks, therefore, have represented activism for social change, hosted historical political moments, and harbored thousands of Kenyan childhood memories of family outings. Hihi tũrĩ hata bũrũri harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na kũgitĩra mĩtitũ. Itanya rĩa thirikari nĩ gũkinyia gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa mĩtitũ na ĩrĩ na bata ũrĩkũ kũrĩ mũingĩ. Icio ciũria nĩcio tũkũgeria gũcokia mwena ũyũ na nĩtũgũkorwo tũgĩgũtarĩria ona itemi rĩrĩa ũngĩkinyũkia. Mbere ya tũkinyĩte harĩ mĩtitũ ĩrĩa ya bata mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũteithĩrĩria ithuĩ tũrĩ ta mũingĩ kuma icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twambe tũrore gĩcunjĩ kĩa mĩtĩ kana mĩtitũ ĩrĩa tũrĩ nayo gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 7.2 harĩ igana ya gĩcunjĩ kana kĩrĩa gĩcunjĩ kĩa mĩtĩ kana mĩtitũ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Itanya ritũ ithuĩ tũrĩ ta bũrũri nĩ gũkinyia gĩcunjĩ gĩa 10 tũgĩkinya mwaka wa 2022 na nĩkĩo President Uhuru Muigai Kenyatta anjĩrĩirie mũtaratara ta ũcio twagũtarĩria hau ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra hihi tũgĩkinyia mwaka ũyũ nĩ tũgakorwo tũkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana kĩa mĩtĩ kana mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Rũu nĩ rũgendo rũkoretwo tũgĩkinyũkia makinya maigana ona mbere, ningĩ tũgacoka na thutha. Kwa mũhiano bũrũri wa Kenya ũkĩona wĩyathi twarĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no ũrĩa mĩaka ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere tũgatema mĩtĩ kumana na itũmi itiganĩte iria tũgũtarĩria tũgĩthiĩ na mbere na taũkĩrwo. Kwa mũhiano gatagatĩ ka mwaka wa 1990 gũkinya mwaka wa 2010 mĩtĩ ĩrĩa yatemirwo gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 6.5 harĩ igana ĩgĩtemwo kumana na itũmi itiganĩte. Tũrore gĩkĩro kĩa mĩtĩ ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ nayo nĩgetha tũhingie itanya rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ kĩa 10. Gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 ti gĩcunjĩ kĩa 10 gĩtuĩtwo nĩ ithuĩ tũrĩ ta bũrũri kana ti gũkorwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũigana mwega wa mĩtĩ kana mĩtitũ. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN yendekithĩtie mĩtĩ ĩnyihĩte mũno harĩ bũrũri oro wothe ndĩgathiĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mĩtitũ kana mĩtĩ ĩrĩa marĩ nayo. Ithuĩ tũrĩ gĩcunjĩ kĩa 7.2 ũguo twĩ na gĩcunjĩ kĩrakinya hakuhĩ 3 kĩa mĩtĩ, na nĩgetha tũkinye gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 harĩ igana rĩ no tũhandire mĩtĩ makĩria ya bilioni 1 na milioni 800
nigo tuko tugikinya gicunje giki gya 10 uguo gicunje giki tutigitie gya ithatu kiaya kuoneka tari gacunje kanini no tugia kuhanda miti no bilioni 1 na milioni 800 tutigoko tugikinyia kana tukihingia itanya riri turore makinya maria president yarathi na mbere na gukinyuki na maria thirikari ikinyukitie mwaka wa 2019 president Uhuru Kenyatta ni oririe honge itiganite iria cioikanĩte departments na ministries gicunje kia 10 tikia mbeca iria ciothe maheagwo ni gicunje gia 10 kia mbeca iria maheagwo cia guteithĩrĩria matura ikorwo ikihuthika hari uhandi wa miti na nikio koretwo kiona kuma mwaka ucio ma minister matiganite andiki akaru matiganite magithiuruka icigo itiganite to aria tu marugamereire ministry ya maria maturigicĩirie nginyange matiganite ukamona icigo itiganite makihanda miti ni watho uyu magiragia kuhingia makioya gicunje kia mbeca iria mahuthagira guteithĩrĩria maria maturigicĩirie nigetha onao makorwo makinyita itemi hari uhandi uyu wa miti rugendo rukoretwo ruraya na mwaka umwe mbere yo mwaka wa 2018 thirikari ni yagiririe utemi wa miti ni gukorwo miti ni yatemagwo na gikiro kinene muno undu uria thirikari yonire undu ucio ngia gukorwo kirumbo nene go kana wambe urugamio kwa ihinda uhoro wigi unyihu wa miti guku bururi-ini naguo ni uguthie uikurukite kana mititu ni guthie inyihite turore mititu iria ya fata muno guku bururi-ini ni meige gukira ino no ino ni iria yandikitwo thiini wa Kenya Gazette kana iria thirikari yugite ino ni mititu ya mwanya yoikene na githungu ta water towers na itagwo water towers ni gukorwo mititu ino yothe tungimenina miti iria ikoragwo kundu-ini guku bururi wa Kenya ni womagara kaimana na nikio thirikari kuhitukira honge itiganite ministry ya ugima wa mwiri ruhonge ruikene ta Kenya Water Towers Agency wira wao ni kugitira mititu ino iria yukene ta Water Towers wa mbere ni mutito wa Mount Kenya ni gukoretwo na miaki itiganite thini wa mutito wa Mount Kenya mutito wa Mau gutiri mundu tawe ni gukoretwo na ngucanio cio teti iguru rigi mutito wa Mau ona mwena wa Mount Elgon ona kuni gukoretwo na ngucanio itiganite amwe makiingirira mutito thirikari kamera hino nginya maume ange makuga guku ni kutwaga iro migunda turaiga tuna njira tari ya kihoto Chiranganyi Hills Mount Marsabit kirima ya Kifeferi Mount Njiro Hori Hills Ndotos Marumanet Forest Nyambene Hills Chulo Hills ino ni imwe ya mititu iria guku bururi-ini egethira kana tungia uko tukimenyera mititu iria iri thiini wa miti iria iri thiini wa mititu ino bururi wa Kenya ungeje ukorwo ukigomerwo ni ng'aragu Shimba Hills Loita Hills na ngina Kirisia Hills ino ni imwe ya mititu iria ya fata muno na minene muno guku bururi-ini fata wa mitiri ni uriku niki kiratuma ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri yuge tuhande miti miingi toria tungihota niki kiratuma president Uhuru Kenyatta akianjiriria mutatara wa uhandi wa miti na gutheria kaunti ya Nairobi atorie ithue tukorwo tukihanda miti o haria mundu ari ni gukorwo ni ya uguni munene kuri muingi thiini wa bururi wa Kenya na nginya thiini wa thi miti ni igacagiria kana kuongerera riera kana nginya gutheria riera niki ni gukorwo ni ukuna uririkane hari mathomo kana githomo kia biology muti ni uhuhagia na muti ukihuhia woyaga riera muthemba wa carbon dioxide kana CO2 ugacoka ukahuhia na nja riera muthemba wa oxygen na riu nirio riera iria ithue na nyamu cia githaka kana nyamu ciothe tuhuhagia uguo miti ni iteithagiriria kurehe riera guku bururi-ini miti ni ikoragwo iri micii ya nyamu nugu njogu miruthi nyamu oro ciothe cia githaka iria ui na nginya nyoni ikoragwo ciihokete miti iri micii yao na nikio riria twatema miti ino ri nyamu ici ciagagwa guikara iri mititu-ini igoka gwethagia kuria twatuire migunda ya kurima kuria mbere yo kwari mititu uguo riria nyamu cioka migunda-ini twacihura twaciuraga tikihoto hari nyamu ici cia githaka no hari itangihota kwiyaririria ni gukorwo ni ithi twaingirire micii-ini yao tugacoka tukona tari cira tuingirire igoka migunda-ini itu no ni ithue tutumite micii yao kana kuria ciitaga micii gukorwo gugithuka kuringana na ngwataniro ya urumwe wa mabũrũri yo UN andu makiria milioni 300 maikaraga mititu-ini tukiriora guikara mititu-ini tutirauga maikaraga mititu-ini thiini ta nyamu cia githaka maikaraga hugururu-ini cia mititu itiganite thiini wa thi to thiini wa bũrũri wa Kenya kana gitaru kia Africa ni thiini wa thi yothe miti ni igacagithia ni iteithagiriria kurehe uhehu riria kario kana muno andu ingi icagi-ini kana nginya guku micii-ini itiganite wethaga handu hena muti ugathii ukeywa
kiruru-ini kia muti ucio kana riria kwina riona ni uretha handu ngiiga gakari gaku wethaga handu hena muti ukaiga ngari yaku rungu rwa muti ni gukorwo mahuti ma muti ucio ni mateithagiriria kurehe uhehu. Miti nĩ ĩgiragia matuĩka na njĩra ĩrĩkũ? Mĩri ya mĩtĩ ĩno rĩrĩa yaikũrũka thĩ ĩrĩ mĩingĩ harĩ na mĩtĩ mĩingĩ nĩ ĩteithagĩrĩria kũnyitĩrĩra tĩri ũcio. Rĩu ona rĩrĩa kwaura mbura nene tondũ mĩri ya mĩtĩ ĩyo nĩ ĩnyitĩrĩire tĩri ũcio ndĩngĩkorwo kana tĩri ũcio ndũngĩkorwo ũgĩikũrũkio nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa ũrehaga matuĩka. Na ona rĩrĩa kwĩna matuĩka, ataramu marĩa matũrigicĩirie nĩ matũragia tũhande mĩtĩ, na to mĩtĩ oro ũguo, nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo na mĩri mĩriku nĩgetha ĩteithĩrĩrie kũnyitĩrĩra tĩri mĩgũnda-inĩ itũ na matũra-inĩ maitũ. Mĩtĩ nĩ ĩtũheaga irio, makorobia, maembe, macungwa, nginya igwa. Ĩyo no mĩthemba ya mĩtĩ nĩ ĩkoragwo ĩgĩtũhe irio na nginya ndawa. Ririkana matukũ ma tene ũngĩatemirwo nĩ wahaka kĩronda kĩu mũtũndũ kana mĩtĩ ĩtiganĩte, mĩarobaine, ĩno yothe nĩ ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka ĩrĩ ta ndawa. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩkoragwo na mahuti matherũkagio magatheria nda, kana ngoni cia mũtĩ ũcio nacio nĩ ihũthĩkaga, kana nginya rĩrĩa ũrathĩnja kũrĩ mahuti meho mũthemba mũno ũngĩigĩrĩra nyama yaku na ndĩngĩkuhĩrĩrio nĩ ngi oro na hanini, kana mahuti ma mĩtĩ magiragia irio ithũke na ihenya. Ũguo nĩ ĩteithagĩrĩria gũtũhe ndawa. Ningĩ makĩria ũguo nĩ kĩhumo kĩa mbaũ. Kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na mbaũ gwaku kana kĩndũ ũrĩ nakĩo ririkana kiumĩte harĩ mĩtitũ ĩno. Kũringana na UN, andũ makĩria ya bilioni 1.5 monaga mawĩra kumana na mĩtitũ. Nĩ gũkorwo mawĩra maya no marute harĩ gũtema mbaũ icio igacoka kwendio. Maratathi marĩa tũhũthagĩra, maratathi ta maya mathondeketwo kumana na mĩtĩ. Ũyũ no wĩra. He mũndũ wathire agĩtema mĩtĩ, maratathi maya magĩcoka makĩrengwo, magĩcoka hihi magĩthambio na magĩtherio nĩgetha macoke menderio kambuni itiganĩte makorwo makĩhũthĩka kũruta mawĩra matiganĩte, kwa mũhiano tabarĩra ya taũkĩrwo. Ũguo nĩ makĩria ma andũ bilioni 1 makoragwo makĩona umithio wa kana makĩona kanyamũ kumana na mĩtĩ. Mĩtĩ nyingĩ makĩria ũguo nĩ inyihagia huho, na nĩkĩo wonaga huho iria nyingĩ cionekaga onokorwo tũtiona huho ta ici thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ti mũno. Huho iria nene cionekaga mabũrũri mangĩ matiganĩte kaingĩ ciumaga na iria-inĩ ikaingĩra gũkũ thĩ nyũmũ. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo kũu iria-inĩ gũtirĩ na mĩtĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩragiria rũhuho rũu gũkorwo rũkĩingĩra kana rũgĩthiĩ thĩ nyũmũ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. No tũngĩhanda mĩtĩ na gĩkĩro kĩnene, rũhuho rũrũ nĩ rũgũithagio nĩ mĩtĩ, rũkaremwo nĩ gũkorwo rũgĩthiĩ na thibindi ya gĩkĩro kĩrĩa hihi kĩngĩomora nyũmba kana kĩngĩrehe ikuũ itiganĩte. Maya no mamwe ma mawega marĩa tuonaga kumana na mĩtĩ gũkũ bũrũri na nginya kũndũ gũkũ gũtiganĩte thĩinĩ wa thĩ. No nĩ ĩkoretwo ĩgĩtemwo na gĩkĩro kĩnene mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte mĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩtemwo ũguo? Nĩ gũkorwo kũrĩ na ũnyihu wa mĩgũnda ya kũrĩma, to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nginya thĩinĩ wa thĩ. Wa mbere ũnyihu wa mĩgũnda, wa kerĩ andũ nĩ maingĩhĩte mũno. Ũhoro ũyũ wa mbere ũranyitana na ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa thĩ, to gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa andũ maingĩha-rĩ, nĩ marabatara mĩgũnda makĩria nĩgetha maheo irio. Rĩrĩa andũ maingĩha, angĩkorwo hihi kwanyu ũgĩciarwo kwarĩ na mũndũ ũmwe warĩ na ng'ombe, mũciĩ ũcio waciarwo andũ 5, andũ acio o mũndũ angĩiga ng'ombe yake nĩ mekũbatara mĩgũnda nĩgetha marĩa mahũne na mahũnie mahiũ marĩa marĩ namo. Na tondũ mĩgũnda ndĩnenehaga-rĩ, na andũ no marathiĩ na mbere na kũingĩha, rĩu kĩrĩa twĩkaga ithuĩ tũrĩ raia kana mũingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kwanjia kũingĩrĩra mĩtitũ, tũkanjia gũtema mĩtĩ o kahora. Koguo mĩtitũ kana mĩtĩ ĩgathiĩ nyihĩte nĩgetha tuone mĩgũnda mĩiganu ya kwĩhũnia ithuĩ ene. Na nĩkĩo mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere manjĩrĩire mĩtaratara ĩho ya gũthondeka mĩgũnda. Handũ ha kũingĩra mĩtitũ-inĩ-rĩ, magaka nyũmba cia ngoroba icio igacoka igekĩrwo tĩri, ũguo mĩgũnda ĩgakorwo ĩrathiĩ na igũrũ. Handũ ha kũingĩrĩra mĩtitũ, tũgathondeka mĩgũnda ndĩrongerereka. Koguo mathondekaga mĩgũnda ĩgathiĩ yambatĩte igũrũ, ũgakora nyũmba ĩna ngoroba ta 5 kana 7 kana nginya 10. Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩguo maranjia gwĩka na nĩguo makoretwo magĩka, ĩgekĩrwo tĩri nĩgetha ona andũ maingĩha tũgethondekera mĩgũnda itũ ĩthiĩte na igũrũ, tũtekũingĩrĩra mĩtitũ kana mĩtĩ, ĩrĩ ta njĩra ya gũkĩonania ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere, na tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũingĩha, tũgũkorwo tũgĩkinya bilioni irakinya 9 tũgĩkinya mwaka wa 2050. Ũguo no nginya twethe njĩra ingĩ itiganĩte cia kuongerera mĩgũnda tũtegũtema mĩtĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga mĩtĩ ĩtemwo kana mĩtitũ ĩingĩrĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti. Gũkũ bũrũri-inĩ mũtitũ wa Mount Elgon, nĩ wonaga ũhoro ũcio ũrĩa ũkoragwo ũkĩgayũkania. Ateti amwe makauga
andu ni maume thiini wa mititu no nigetha tumigitire ningi gicunji kingi gigoka gikauga aca mwahirwo migunda ino guku uguo muikare guku ngucanio ni tumaga nao andu aria makoretwo magitema miti mage gukorwo makioneka kana mage gukorwo magikinyukirio makinya ma kiwatho kumana na uteti hamwe na uingi wa andu undu uria ungi ningi utumaga utemi wa miti ukorwo wikuo ni kindu gitagwo na githungu globalization kana mabũrũri mothe thiini wa thi kunyitanira kana kunyitana magakorwo mari kindu kimwe undu uyu ukoragwo ukirehe utemi wa miti na njira hana atia ni gukorwo iganda iria thiini wa bũrũri wa China irabatara guthondeka hihi ngora ciumanaga na miti kana maratathi kana indo ciho itiganite matire na miti iria mangibatara koguo magathie thiini wa gitaru kingi muhiano gitaru kia Africa magatema miti ya kimerera kana ya kinduire miti ta miringa miti ta migumo miti yohote nigetha mathi mathondeke indo iria megugithondeka nigetha mahote ningi guciendia mabũrũri-ini mangi matiganite thiini wa thi no ngwatanĩro ya mabũrũri rũhonge rwa KFS President Uhuru Muigai Kenyatta honge ici ciothe nĩ ikoretwo ikiuria mundu o haria ari atigirire ni ahanda muti uguo tukirikia taukirwo kiuria giakwa ni riria mwisho wahandire muti haria uri kuria uikaraga onoko ni gwa gukombora kana kwanyu mucii ni riria mwisho wahandire muti no rakuhanda muti niki uguo muno makiri kahinda-ini giki kia murimu wa COVID-19 ni tuhande miti utoria wothe tungihota na miti yo yakura ni tukaririkanaga mimera eno kana miti no twamihandire riria twahitukagira murimu wa COVID-19 nigetha twihonokie ithue turite bũrũri wa Kenya au no tukinyia muthia tabarira ya taukirwo tukihoka riu no wamenya gikiro kiria turi na kiria kiratuma ngwatanĩro ya UN na President Kenyatta aturie tuhande miti toria tungihota na hau niho tukurikiria nginya gikonjo gitu kia mohoro hwaini uyu gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana ithue thiini wa mohoro na thiini wa mukiro uyu ngi wa taukirwo gena utuko mwega njitagwo Muriuki wa Mucoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia thiini wa metha itu yotauri na njira ya cieko.